Confused. Mũthuri wakwa athire nja, agĩcoka owe agĩũka akĩnjĩra ona no ndĩkĩmũrekere ĩkorwo e sorry, no ndaroneka e sorry. Nĩ mũĩ aregire atĩa? Atĩ ndũire ndĩmũigĩrĩire igenyo cia gũthiĩ nja mĩaka mĩingĩ na atũire e innocent. Rĩu nĩ agĩthiĩ nĩgetha ahingie ũrĩa ndũire nyendaga. Aroiga atĩ na tondũ rĩu nĩ ndathiĩ rĩ, na nĩ ndakwĩra rĩ, rĩu no twambĩrĩrie kwaria na twarie na twambie a fresh page. Akoria, "Surely, what is this?" Mwanyita message ĩyo? Eni bwana Gatonye, seriously rĩ, mũthuri ũcio rĩ, nĩ kũmomora enda kũmomora kĩhiko gĩake. Ĩ taguo. Nĩ ĩkorwo okire akiuga nĩ ndahĩtia. Maya nĩ mehia marĩa meragwo premeditated. Kaũndũ we wĩcirĩtie, ũgeciria no geka. Koguo nĩ rĩhia we athimĩte ũrĩa egwĩka na akĩrĩhingia. Ndarĩ na sorry thĩinĩ wake. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ona kuhera rĩu mũndũ hegũkinya bwana Gatonye rĩ, nĩho mũndũ ohagĩra atĩa? Nĩ rĩu hena kĩũria. Mũndũ ohagĩra atĩa na hĩndĩ ĩyo mũtumia akĩonaga ta araima rĩ? Nĩ ma tondũ anjirie kuma haraihu na meciria. Ũgĩka no mũndũ akinyĩte rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ mehia magĩa na matunda, maciara matunda. No nĩ kuga hihi ona kabere kau nĩ anjagia kũrora tũirĩtu, gũtũtetera kĩ, tũndũ ta tũu ũguo. Na mũtumia nĩ acukuaga, na mũtumia hihi ona ndagĩkaga wega. But haha kĩũria nĩ rĩrĩ, kĩhiko gĩkĩ gĩkũrũgama atĩa? Sure, hena thĩna no teka tũrore message ĩno. Aroiga atĩrĩrĩ, athire owe agĩũka akĩmwĩra, agacoka mũtumia akoiga ona no ndĩmũrekere korwo e sorry, no ndaronoka e sorry. Atarĩ kĩrĩ. Atĩ nĩ mũĩ oigire atĩa? Ũtũire ũnjigĩrĩire igenyo mĩaka mĩingĩ, nĩ thiaga nja na ndĩrarĩ innocent. Rĩu nĩ ndathiĩ na nĩ wamenya. Nĩ ndahingia. Koguo nĩ ndeka ũrĩa ũtũire ugaga. Akĩmwĩra kana rĩu no twambĩrĩrie a fresh page. No. No ĩkorwo ĩ hinya, no njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndeka ũrĩa ũtũire ugaga, ũtũire ugaga ndĩ mũici, nĩ ndaiya. Njuge rĩu no tũ Aca, nĩ hĩndĩ gwathongomana. Of course nĩ gwathũka, no njuge atĩrĩrĩ, no ke ndĩmĩrore on a different page, eh. Ah, twaneka counseling kana ũkaigua, especially irĩtu, ũkaigua mũirĩtu nĩathiĩ agĩa nĩ imanja kana agana, wamũria ũkaigua atĩrĩrĩ, "Mami atũraga anjĩtaga mũmaraihu." Koguo rĩ, niĩ ndakĩona atĩrĩrĩ, ndĩmũpruvĩre ndĩ ũguo anjĩtaga tondũ ndarĩ ona ndĩ mwega rĩ. I have proven, which is actually the wrong step. No haha nĩ tũrore atĩrĩrĩ, he ũndũ wĩho, hena accusation cianakorwo ho na mũtumia ũyũ cia kũigĩra mũthuri ũyũ. Koguo ũraigua akiuga atĩ arĩ innocent, koguo ĩgakinya handũ akaigĩrĩrwo, akaigĩrĩrwo, akaigĩrĩrwo. Rĩu rĩ, we rĩ, akaga akagana atĩ, "Let me prove you ũrĩa ũtũraga ugaga," which is a very wrong thing, which is a very wrong thing. Na tondũ ĩno nĩ ũndũ wĩkĩkaga iko-inĩ, nĩ wega okorwo nĩ mũtumia kana mũthuri, tondũ okorwo he mũthuri ũtũraga wĩra mũtumia wake, we ũtũra umaga nja na aramũigĩrĩra, no mũtumia nĩ aramenya atĩ niĩ ndindĩka ũũ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa akahũthĩrwo rĩu nĩ ngoma, ciugo iria ikamũingĩra, akaiga atĩ handũ ũtũraga numagwo nĩ ũndũ itĩkaga rĩ, kende wĩke. Kĩakiucĩrwo kĩndũ njĩkĩte. Which is actually a wrong thing, tondũ kĩhiko gĩkĩ gĩtingĩrũgama, tondũ mũtumia ũyũ kĩko atũraga kwĩraga ũguo rĩ, nawe nĩ wathiĩ wa prove rĩ, rĩu nĩ wa prove right. Wagĩthũka. Rĩu kwanjĩrĩria nĩ gũkorwo ĩ very hard. No njuge atĩrĩ, onawe mũtumia wĩ analyze, wĩyũrie ciugo iria wanauga, tondũ kĩhiko gĩakagwo na ciugo kana gĩkamomorwo na ciugo. Watũra ũrumaga mũthuri waku kana mũtumia waku atĩ nĩ umaga nja, ndaimaga nja, eventually wahota kuona kĩhiko kĩamomoka, tondũ ũyũ rĩ, weakness nĩ akĩmũingĩrire. Ũguo pastor kuga atĩ maybe he had a weakness. Rĩu nĩona atĩrĩrĩ, kĩndĩ kĩmĩ proof. Kĩrĩ okay, actually mataro macio nĩ mega, no kũiyũra ndĩreyũria. Tuge ũyũ nĩ mũthuri atũire ra mũtumia wake, "We nĩ ũnjiaga mbia, nĩ ũnjiaga mbeca." Amũiye nĩguo aiganĩre. Nĩ ũnjiaga mbia, atũire mwĩrĩte mĩaka mĩingĩ. Mũthenya ũmwe mũtumia acemanie na ngiri ya mũthuri ĩragũire hwaĩ. Amĩoe. Oe. Koguo rĩ, wacokio kwĩrwo atĩrĩrĩ, ũraire ithatũ, wacokia ĩmwe, so Bwana Gatonye, reke njuge atĩrĩrĩ, na gĩthũngũ he msemo ugagwo atĩrĩrĩ, na nĩ ngũtaũra na gĩkũyũ, "Two wrongs don't make a right." Maũndũ merĩ moru gũtirĩ hĩndĩ magatua ũndũ mwega. Gĩgatuĩka kĩhoto. Matikarehe kĩhoto. Naruo rũngĩ gũtirĩ hĩndĩ rũkarehe kĩhonia. Koguo haha hena ruo, nĩongerera ruo, rũtingĩrehe kĩhonia. Actually ruo na kĩrĩa arehe rĩ, ũrĩa mũtumia onete rĩu tondũ nĩ wahinga rĩ, kĩhiko gĩkĩ rĩu nĩ kwenyũra enyũra na icunjĩ we mwenyewe. Na Kĩndũ gĩtagwo gĩa gũcokia, ũngĩgĩa na gathĩna gĩtagwo conflict resolution, gũcokereria mũciĩ rĩ, hau nĩ hararema andũ aingĩ mũno. Tondũ nĩ wanjĩra rĩ, njĩke atĩa? Na ĩkorwo nĩ ũrĩtie kĩũria kĩu tene. No ingĩra mũtumia ũyũ atĩrĩ, nĩ ũgũikara thĩ na ngoro yaku. Ikara thĩ, ndũkambe gũte mũciĩ. Ikara thĩ na ngoro yaku. Wambe wĩtĩkĩre kũhona, tondũ nĩ araturwo nĩ kĩronda kĩa mũthuri kuma nja. Nĩ ambe athi counseling, ambe ahone ona atanamba kũ deal na mũthuri ũyũ. Ahona ngoro, kĩronda gĩake kĩahona rĩ, hau no ige atĩrĩrĩ, reke rĩu ndĩcirie atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ngũkinya ikinya rĩrĩkũ? Ndĩrĩmwĩraga nĩ ũhana kũiya agathiĩ akabunja bengi? No. You get my point? Ĩni rĩu koguo rĩ, haha rĩu ona mekũbatara counselor nĩguo kĩhiko gĩkĩ gĩkaga kũrũgama, ona gũtuĩka trust yakĩo nĩ yathira. Kĩo gĩtirĩ na trust. Gĩtirĩ na trust, tondũ hĩndĩ ĩyo mũtumia kĩamũ accuse rĩ, trust ndĩeherete, tondũ atiakĩrĩ na ũira. No rĩu nĩ trust oya athiĩ agũthiĩ ta gĩcicio thĩ. Ingiuga atĩrĩ, nĩ gwakĩka over time, na mũthenya ũmwe mũthuri nĩ akona ũrimũ wake, to kwĩ maũndũ andũ mekaga na ũgĩ, ũkona nĩ ma nĩ ndekire na ũgĩ. Maũndũ mangĩ ũgeka na ũrimũ, ũkona nĩ mau nĩ ndekire na ũrimũ. Koguo nĩ mekwenda counseling. Kana aktire na marakara maya ma kuga nĩ ndĩnjũrire njĩragwo, let me prove it. Ekire atĩrĩ, Maya nĩ bwana Gatonye, marakara. Onire kairĩtu gathaka, akĩhũthĩra o ta excuse. No mũhaka ti kũnyitwo anyitirwo. Nĩkĩo Ĩni, nĩwe weyuga. akĩhũthĩra o ta excuse. Reke njuge atĩrĩrĩ, No, no. thinking like a man, thinking like a man, no menya one of the things rĩ, mũtumia akiuma nja rĩ, nĩ kĩndũ nĩ makoragwo maplanĩte. It's very hard mũtumia kuma nja ũguo abruptly. Nĩ kĩndũ gĩgĩtĩkaga process. For men it is different. Nĩ kĩũndũ no ĩkorwo spontaneous, ũcoke ũigue mũndũ aiga atĩrĩrĩ, "It just happened." Of course nĩ onire maitho make nĩ mamũlead mwena Ndũrĩ ũcio. nĩ andũ a maitho. No njuge atĩrĩrĩ, of course ndathire na mũndũ mũcong'i, no rĩrĩrĩ, nĩ handũ aikarire o ũĩ, of course ndangĩthiĩ ndangĩcaria we nĩwenda accusation ĩ. Nĩ kũrĩ kĩnyamũ gĩtagwo animal instinct. Kĩu nĩ kĩrĩa gĩũkaga ũgeka ũndũ wa ũnyamũ, ona yo agaconoka, ũkaiga andũ mangĩmenya nĩ Ona nĩkĩo areyumbũrire. Ingĩmenya kana ndacamba. Ĩno nĩ animal instinct. Nĩkĩ instinct kĩu gĩa kuga atĩrĩrĩ, rĩu lemi yani agathiĩ harĩa kĩũndũ ĩkamwĩra wana no menya, tondũ of course nĩ ũrimũ, tondũ nĩ ngoma atĩ ĩka ũũ nĩguo wĩonanie kũrĩa nĩ wagĩka. Wĩ shujaa. Ĩĩ, wĩ shujaa, no na rĩu at the end of the day nĩ korwo mũramomora. So the thing is, wĩ mũthuri, angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria rĩ, tiga gũthiĩ na gĩthũri. Okorwo nĩ ũkwenda kwaga kĩhiko gĩkĩ, Apologize. Apologize. Na uge ũcio nĩ wana na wake kĩhiko. Ĩĩ, sure. Na wigĩrĩre ngoma. Of course ngoma yayo, Ngoma he was in the igĩkeganywo. details. Athuri hĩndĩ ciothe maigaga nĩ ngoma, kaĩ ngoma gwagĩrwo athuri? Ngoma ndangĩka maũndũ mega, pastor. Kakira athuri makoragwo mena mĩrango mĩhingũre ya ngoma. Nĩ acemanaga na Ũrenda athuri mũno. gwĩciria na atumia matitũnganaga na athuri mangĩmera nĩ ega na nĩ athaka, Athuri makarega ngoma. We Ka athuri arĩa o metĩkĩra. We nĩonagĩra athuri mũno ngoma. Nĩonagĩra athuri. Acha. Hau nĩ ma. Nĩ athuri Rĩu nĩ athuri rĩ, magucanagia nake. Ndathikagĩrĩria atĩrĩrĩ, research yonanagia atĩrĩrĩ, mũthuri no approach from by ladies from every level. Tuge hena mũthuri no approach nĩ atumia me age ĩmwe, no approach nĩ atumia akũrũ, no approach nĩ tũirĩtu tũnini, from all angles. Mũtumia rĩ, tuge ta rĩu, tuge Pastor Jane rĩ, mũndũ wa kũgeria okorwo nĩ kamwana gekũgeria rĩ, ekwamba kũrigwo, "Ĩ, ngwanjĩirie atĩa?" Tondũ e haya. Mũthuri wa na igũrũ no mũhaka akorwo e more prosperous kũmũkĩra, na ndiakiuga nĩguo gũthiĩ, no ũgakora atĩrĩrĩ, mũtumia option ciake rĩ, cia approach rĩ, anake nĩ metigagĩra mũno kũ approach mũtumia Minimal. o ũguo. No mũthuri aikarĩte ũguo rĩ, can be approached by any age From all sides. And from all sides, na Which is atagetagwo true. ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ no menya athuri meciria atĩ nĩ kĩbeti kana nĩ kĩ, nĩ kĩrĩa akuĩte thĩinĩ, mbegũ ĩrĩa akuĩte thĩinĩ nĩ ũndũ ya Ngai. No aga rĩu aga kũhĩga rĩ, agathũkia maũndũ. Oh, yeah. Ah, reke tuge ona atumia nĩ magucagio mĩena yothe. Rĩu hihi reke ndĩmũ update atumia, ona atumia nĩ ũkwandĩkĩrwo nĩ kamwana, ĩĩ, na nĩ ũkwandĩkĩrwo nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ ũkwandĩkĩrwo nĩ mũthuri mwĩthĩ. Nĩ msimamo waku. waku na Ngai waku ũtũragia mũtumia. Ke Ngai agĩtũteithie ithuothe. Kĩengei kana Ngai? Wega kĩengei kana Ngai? Ngai Ngai. Oh, Ke Ngai atũteithie. Oh, ndaiga ke Ngai agĩtũteithie. Nĩgetha tũkahota gũkĩũrĩra magerio. Mamwe na mati ndũmenyaga nĩ magerio wĩkoraga, ũmenyaga marĩ magerio wĩ thĩinĩ. Ah. Ĩĩ, nĩ gũthiaga ũguo rĩmwe. Agatonya. Ũkamenya haiya kumbe no nĩ wĩ in deep. Ah. Ngai atũhe discerning. Ĩtagwo atĩa? Discernment. Ĩĩ, ũyũ. Ĩĩ, roho wa kũguũkĩrwo. Ĩĩ, wa kũguũkĩrwo. Na mũkahota kũũra. Ĩni, kwanja Kwanja kũũra. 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 Ngai amũhe mathagu, rĩu ona nĩrĩo ihoya. Ĩĩ. Ngai amũhe mathagu. One. Muona magerio muona tũskati tũkuĩte ngacibũ mũkombũka. Ĩĩ, na kũrĩa tũtangĩhota kũũra tondũ no tũremwo tondũ tũrĩ andũ agatũthara. Akamũthara. Ĩĩ. Amen. Ĩĩ, ndĩgũkũremwo kũũra. Ndaiga amen. Amen. Mũtumia wakwa nĩ magaĩirwo indo. Njiguaga mbũkũ ĩngĩmũrĩkwo maitho nĩ ngari ndĩoraga. Ĩrũgamaga hau ĩkarangwo. Ĩĩ, nĩguo nyitwo. Karangwo, direct. Karangwo. Ũgĩtige kũrangwo. Tũtige gũkĩrangwo. Mũtumia wakwa nĩ magaĩirwo indo nĩ ithe wĩrĩga kũhurũka. Ngaigua nĩ mbeca na nĩ njũĩ ũhoro wa mũgũnda nĩ akĩheirwo wa macani. Maũndũ maya magĩthiĩ na mbere nĩ anjĩraga no magĩũka kũrĩka agĩkira biũ. Ngiuga ndikwamba gũkĩmũria nyone nĩ atĩa no ndona biũ ndararia. Ngĩona ndararia no ũkona ena tũmĩhang'o twĩho we twa mũndũ wĩna tũũndũ. Ndĩraiga ndĩmũrie we pastors hakuhĩ merio aranegenire ta ithaa igima atĩ ndigeciria indo nĩ citũ nake ona niĩ no ngae cia baba atĩ ndikanamũrie kĩũria ta kĩu. Ningĩ atĩ kũhika ti kuga rĩu atĩ nĩ atuĩkire papeti. Ndibatiĩ kũũria kĩũria ta gĩkĩ pastors. Na ndinamwĩra nĩ ahe kĩndũ no kũmũria ndĩramũririe mwarĩkĩrĩirie atĩa maũndũ tondũ ndũrĩ wanjĩra. Mũtikuona rĩu ũyũ nĩ agĩa bembe. Bembe nĩ, bembe nĩ. Bembe nĩ. Ndikuona nĩ agĩa bembe. Nĩ ũndũ wa tũindo. Hau nĩ agĩire. Bembe nĩ. Njuge ndangĩaga kabembe karaumĩra. Na tũthuna. Na ekwenda gathuna kau gatanatuĩka bembe rĩ. Gekwenda rĩrĩ. Mũthuri aikarie mũtumia thĩ. Kĩũria gĩakwa kĩ haha. Mũthuri ũyũ hihi nĩ ahingũkaga ngoro igũrũ rĩa maũndũ make ma mbia. Tondũ mũthuri ũhingũkaga ngoro na akaiga ĩ hihi haha ndĩna kanyamũ gaka, nĩ nyonaga mbeca ici, mũico ndĩhagwo ici, ona mũtumia noguo ahingũkaga. No kũngĩkorwo we ona ndũrĩ wega mũtumia ũyũ, kwanja nĩ athuri arĩa maigaga mĩcara yao nĩ anyinyi mũno, atĩ nyonaga ici. Ĩ, by the way, mũndũ nĩagĩrĩirwo atĩ ũthiĩ ũtemanie. Ĩ, ni. Mbeca cihikanie, rĩu rĩ, Uge, icio ndĩhagwo. Nake mũtumia ona rĩ, tondũ nĩ wamũrutire kũhitha rĩ, nake akorwo atrainĩtwo nĩwe kũhitha. Akona tondũ ndiũĩ ũyũ ahithaga mbeca nĩkĩ rĩ, na kwanja igoti mũrutaga o rĩmwe na ti othe, citikone riũa. Rĩu rĩ, Cionagio riũa. Rĩu nake rĩ, agakĩmenya kĩngĩ ona ni kanyamũ ingĩhithĩra gatarĩ onaga kĩ? Riũa, noguo tiguo gwakagwo. Mũthuri ũcio agĩrĩirwo nĩ kũmwĩra nĩ tũgĩe na program, na nĩkĩo mĩciĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na short term. Mĩbango mabangĩte, vision, maono ma mũciĩ ũcio. Tũngĩona mbia no twĩke ũũ, tũngĩona mbia no twĩke ũũ, tũngĩona mbia no twĩke ũũ. Cingĩrokire rĩu ciĩke kaũndũ. Na ndũkamũtindĩke atĩ nĩ ũrenda igai rĩa ithe. No ũmũrie atĩrĩrĩ, igai rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũcenjio ũũ? Angĩkorwo we mũthuri nĩ ũkoretwo wĩ mũndũ ũtarĩ na ungumania maũndũ-inĩ ma mbia rĩ, no ũgĩe ũrũme wa kũmũria. Mũthuri ũyũ, ta gĩkĩ aroiga, aroiga, aranegenia ta ithaa atĩ ndigeciria indo nĩ citũ, ona niĩ no ngae cia baba, atĩ ndikanamũrie kĩũria ta kĩu. Ningĩ kũhika ti kuga rĩu nĩ atuĩkire papeti, akoiga ndibatiĩ kũmũria na ndinamwĩra ahe kĩndũ. No kũria ndĩramũririe mwarĩkĩrĩirie atĩa tondũ ndũrĩ wanjĩra. Mũthuri no out of concern rĩ, ĩ nĩ mwarĩkirie maũndũ, mwarĩkirie Tondũ atĩa? arona hihi nĩ arehumba wega. Haha rĩ, ngwĩra atĩrĩrĩ, already that response ya ithaa, inegene rĩa ithaa rĩmwe rĩ, ũyũ nĩ mũndũ, number one nĩ hinya mũno kũmũikaria thĩ. Tondũ nĩ agĩte na meciria mangĩ. Areciria nĩ indo ũracema ciake. Ĩĩ, nĩ agĩte na meciria mangĩ. Na akorwo rĩu either we hĩndĩ ĩrĩa ũkoretwo etarĩ na tũindo tũu rĩ, maybe nĩ onaga ta ũramũhinyĩrĩria. Rĩu akona hĩndĩ ĩrĩa ngagĩa ciakwa nĩ ũkanyona. Na hau nĩho mistake yũkaga. Tondũ nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, family, ta rĩu ũngĩrora family ciana kahau kabere rĩ, nĩ mekaga maũndũ manene mũno. Ũkona mũthuri na mũtumia manyitanĩire mageka maũndũ manene. No rĩu ũrokora atĩrĩrĩ, mũthuri areka make, mũtumia areka make. Rĩu force ĩrĩa ya hamwe rĩ ĩgakorwo ndĩrĩ ho. Nomenya gwĩka mamwe hamwe ti kũmaanisha atĩ indo ciothe cikĩrĩ atĩ nĩ biacara mũraruta hamwe, but there are visions iria mũramenya atĩ mũrakũria indo mwĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, rĩu haha mbeca nĩ cia mũseparate. Na njuge haha no hakorwo he hard mũno, tondũ tũgĩte na kesi ici, especially generation imwe iroka imwe, ũkaigua atĩrĩrĩ, mũtumia atherema rĩ, na ti othe, ũkaigua rĩu nĩona akona mbere tarĩ kĩhiko tarĩ slavery. Mentality ĩyo nĩ very wrong. Kĩhiko gĩkĩ nĩ slavery. Number two rĩ, role ya mũteithia rĩ ĩgakorwo ndĩrĩ ho. Rĩu hau njuge mũthuri ũyũ haha no ũmenyire atĩrĩrĩ, ndũrĩ na mũteithia wa ma, tondũ icio akwĩra very directly, ici ti ciaku. Ũguo agweta igatĩ ici ti ciaku, wetera ũkagaĩrwo cia cianyu. Rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, wĩna mũtumia no indo ciake nĩ ciake na ciaku nĩ cianyu. O ciakwa nĩ citũ. No bwana Gatonye, nĩ ingĩenda kũrio ciũria ndikadiku mũthuri ũyũ ingĩenda eyũrie, bia ya mũtumia ũyũ nĩkĩ? To mũtumia ũyũ akĩhika nĩ akorwo akĩmenya twathi gwaka hamwe, maũndũ nĩ mekĩkaga magatũma one akaigua ruo, anjia gũthuna guoko. Arathuna guoko nĩkĩ? Hihi nĩonaga, hihi akona he tũ message tũkaga thimũ-inĩ, akona ũyũ ndagũka na muhoro ya kĩbeti gĩothe agĩe na mũhiki ũngĩ kana nde. Ĩyo yahota gũkorwo ĩ bia ĩmwe. Bia ya kerĩ ahota gũkorwo nĩguo nĩ ahũthĩre kiugo puppet, ahota gũkorwo nĩ dictator. Erwo aneo mbia cithiaga ũrĩa ekuga, biacara maũndũ mothe mathiaga ũrĩa ekuga, na ndũkarie na ndũkarege. Number three, yahota gũkorwo atĩrĩrĩ, aya nĩ arĩa manyitanagĩra indo na andũ ao, mũtumia agathiĩ ikĩtio nja, agecekeheria nja, tondũ nĩ aremirwo nĩ gũkompitĩra space ya andũ ao. Kona mũthuri tamba wĩyũrie ciũria icio na wĩcokerie. Ndirĩga ũguo mũtumia areka nĩguo kwagĩrĩire, no amba wĩcokerie ciũria icio ithatũ. Angĩkorwo ciũria icio ciothe we wĩ sawa rĩ, kĩmenya rĩu mũtumia nĩ akũrie bembe. Ĩkorwo nĩ bembe icio nĩ ciamera na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩka akorwo nĩ ũcio rĩu ikĩmera, akorwo nĩ akĩmera. No kĩhiko gĩtiagĩrĩirwo gũtuĩka atĩ till money do us part. Atĩ nginyagia hĩndĩ ĩrĩa tũkorwo na thĩna kana tũgĩtonge, tondũ maita maingĩ nĩ ũkoraga either mũthuri akĩgĩa tũindo, hĩndĩ ĩyo nĩguo acaragia mũhiki. Especially hau, ona kinya ona arata angĩ, friends are anybody but the wife. Yes. Ti maita maingĩ mũndũ ũtarĩ kaindo ombanaga, by the way. Matiũmbanaga mageceke. Ndũngĩũmbana wĩ mũmoco. Ũkũmba ũ? Ũkũmba ũ? Mũhuko waku wĩ mũceke, gũtirĩ mũndũ ũngĩte gwĩtĩkĩra. Yes. Rĩu koguo aya mena wĩra wa kũrutĩra kĩhiko kĩao toguo werwo nĩ pastors. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere, ririkana twĩna hampa tũraneana cia ndeto, na twĩna nyingĩ cia kũneana iria ciĩna mathabuni. Tũrenda wĩthambe na thabuni wa ndeto, tondũ nĩ tũkwĩrire thabuni ũyũ nĩguo mwega biũ wa kũnina na kũhukia germs mĩthemba yothe ĩnarehe mĩrimũ yanagũmĩra andũ, mathĩna ma nda, tũhoma tũtũ ũraigua. Wethamba na thabuni wa ndeto moko, maũndũ mothe makoragwo me sawa. Alright? Na thabuni ũyũ wĩ hau nduka ĩyo yakuĩ nawe, wathiĩ ĩtia thabuni wa ndeto. Ndũgĩtwandĩkĩre message, tũhe o karũgano kanini karĩa ũngĩkorwo nako kana ka experience tuge kege thabuni ũyũ wa ndeto. Namba itũ nĩ 20014. Loto nao ithaa rĩrĩ rĩrorete gũkorwo rĩkĩrũgama, na ithaa rĩarũgama nĩ megũkorwo magĩka draw. Draw yekwo he mũndũ gũkorwo akĩinũka na ciringi mirioni 1, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa megũkorwo magĩtuĩka millionaires nĩ andũ 24, tondũ no ithaa oro ithaa mageka draw ya ciringi mirioni 1. Kĩingĩre harĩa ha Mpesa, paybill number nĩ 777 000, wĩkĩre ciringi kuma 50 nĩgetha draw ya thaa 4 ĩgĩkwo ũkorwo wĩ thĩinĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa 4 gatigia ndagĩka 13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya NCBA. Bengi ya NCBA rĩu nĩ marakũhĩtũkĩria rũni na sekondi 15. Bengi ya NCBA nĩ maraheana vehicle financing na ũra apply ũrĩ o harĩa ũrĩ online kũhĩtũkĩra NCBA Vehicle Financing. No ũgũre ngari ya biacara ta mbathi cia cukuru, ngari cia ũkui kana ngari yaku kĩũmbe. Ĩtia rũni rwaku ũmũthĩ rwa kũgũra ngari, ũheo approval na sekondi 15. Woya rũni, mĩrĩhĩre nĩ ĩhũthĩtio biũ nĩ bengi ya NCBA. Kũ apply rũni rwaku digitally, ingĩra rũrenda-inĩ ncbagroup.com, wĩtie rũni, ũheo approval na sekondi 15. NCBA, go for it. Haya, o rĩngĩ ciringi nĩ 55 arekĩra thĩinĩ wa Mpesa, paybill number nĩ 777 000. Loto ithaa rĩrĩ kĩhanda nĩ megũkorwo magĩka draw ya ciringi mirioni 1. Tũthiĩ na tũkũrĩkia ngwĩciria na kiugo kĩũria gĩkĩ. Niĩ nĩ nyonete tũũndũ bane kuma kwĩ my mother in law, tũhinti tũnini tũnini ta mũndũ ũngĩenda tũũndũ twa ngungo. Ngirĩte na ũhoro ũcio nĩ kũrigwo ona ingĩka atĩa. Ngĩciria njĩre mũtumia wakwa ũrĩa tũhikanĩtie na tũtininĩte nginya mwaka, no ngarigwo ngwambĩrĩria atĩa. Kwao nĩ erĩ na my wife me ndũgũ nene mũno na nyina. Niĩ ndingĩenda mahĩtanie na nyina nĩ ũndũ wa kĩũndũ ta gĩkĩ. Rĩu rĩ, ngarigwo nĩ ndĩmwĩre kana niĩ nĩ menye ũrĩa ngwĩbanga ndĩhithanagie na ndikanacemanie na nyina ever. Which is better? Ararigwo atĩrĩrĩ, tondũ ndikwenda mahĩtanie na nyina, nyina nĩ aramwĩkĩrĩra tũhint. Oh. Nyina wa mũtumia ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, ndamera na me ndũgũ nĩ mekũhĩtania na kwao nĩ erĩ. No rĩu ningĩ nĩ atĩa, which is ekũndira atĩa na ndeto ĩno? Nĩ ndĩmwĩre kana niĩ nĩ ngire na ũhoro ũcio ngamenyaga ũrĩa kũhana? No anjĩra tũthi kwao ngacaria excuse. Gĩkĩ. Ĩyo na nĩyo anja. Nĩ ũrĩge mũtumia ũcio, githĩ ũtiriga mathagu? Nĩ agĩe na mathagu ore. Tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, angĩgathi kuga nyina na mwarĩ magacollude hamwe, maige nĩ kũkũhenia arakũhenia, nĩwe ũranyendaga. Karata gake gagothwo tofauti na no gaikĩrio thĩna. Ingiuga atĩrĩrĩ, mũthuri, angĩkorwo nĩ ũranjigua, ũrĩra ona kĩo kĩa Ngai kĩnjĩra Joseph nĩ kũrorire hĩndĩ ĩyo onire mũtumia ũrĩa wa Pharaoh nĩ aramwenda rĩ, na arĩ mũthaka rĩ, ona hiyo ndana ĩta andũ aya kawe ĩ tondũ magĩpambagwo mũno. Nĩ kũra orire. Onawe ũra na kũra rĩmwe to magũrũ maiki, nĩ kwaga kwapia. Kũra gwaku nĩ kwaga kuoya thimũ ciake. Reke mwarĩ erigagwo kaĩ gwathire atĩa, no we na ngoro nĩ nĩ kũra ũrora nĩguo preserve kĩhiko gĩaku na na mũrũgamo waku kĩhiko-inĩ. Tereke rĩu nĩguo nĩ kuona nĩ kwega, no tereke njũrie, ũyũ nĩ nyina wa nĩ nyaciara, nĩ nyina wa mũtumia wake. Nĩ tuge mũtumia nyina nĩ ametĩra thigũkũ, ũyũ nĩ aramenya ũrĩa gũthiaga, no nĩ agĩkiraga, no rĩu nĩ gathi gũka thigũkũ tondũ rĩngĩ nĩ ritho arainĩrwo, ndikĩũĩ. Rĩu kuna rĩu ningĩ haka harĩa mathĩna, tondũ rĩu mũtumia arĩrigagwo ũregaga gũthiĩ gwitũ nĩkĩ? Ũregathiĩ. Na Ngwĩciria rĩngĩ nyina oige, "Ndangĩũka." Haha nĩ ũgĩ ũkũhũthĩra number one, ona ũkĩũraga nĩ wega wĩre nyina, nĩmenya nĩ weraikia. Make it categorical, it's not workable. Nĩmenya he ũrĩa ũngĩ ona kaba kũmenage. Rĩu mũtumia onage nĩ wamenirwo, ũgakĩgĩa na reason ya kwaga gũthiĩ, mamu wanyu nĩ amenete. Oh, yeah. No ndũkamwĩre nĩkĩ, tondũ wamwĩra no menya it's not workable rĩ, ndũnamwĩra na marakara, no wamwĩra atĩrĩrĩ, respect ĩrĩa ũhete mwana wake rĩ, ũndũ it cannot work. Nona mũtumia ũcio either angĩkorwo e mũgĩ rĩ, nĩ ndeto ĩyo gũtigana nayo, angĩkorwo atarĩ mũgĩ rĩ, nĩ gũtumwo thũ, gũtuma thũ nawe. Na no etigĩre gũtumwo thũ nawe tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, onake mũirĩtu wake rĩ, nĩ ekwĩyũria ciũria. Koguo niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, number one, no ũkĩũraga, create a clear communication na ndũkaige ndũgũthiĩ. No wathiĩ rĩ, rĩu thiĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ kwa director, ũtuĩke professional, atĩ kũu ũguo, haro nĩ kwega mũno, ũkũnyua cai ĩ? Ũtarĩ na maũndũ ma na ndũgakorwo tũkona-inĩ, angĩkorwo nĩ sitting room, we mũikare hau. Ndũgathiĩ na kũu kũndũ atĩ wathiĩ gũcera mĩtĩ-inĩ, ndũgakorwo. Nĩ gũkorwo mũbera, nĩ gũkorwo rungu rwa mũbera ũgaragario. Ũgaikara handũ hamwe, waikara handũ hamwe. Ũgacera cera. Ĩĩ. Njũria atĩrĩrĩ, watuĩka professional na tiguo ũratũire rĩ, nĩ ũguona nĩ arehe ciũria nyingĩ makĩria. Na ningĩ ona agĩcommunicataga, ndikũrega, ndakandĩke message. Message ndakandĩke. Kwenye message, Ndakandĩke. kwenye message. Andĩke atĩ from today I don't want you to try getting my relationship, maũndũ ta Nĩ mau. kũmwĩra tu. Mwarĩ akamĩthoma one mami na mũthuri wakwa nĩ maragia ũhoro wa relationship, kĩhiko nĩ gĩathira. Ona ndũkoneka wĩ innocent. Ingiuga atĩrĩrĩ, oguo ekũra rĩ, amenyerere athiage kũrĩa kwĩna andũ aingĩ, na atige gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa metĩtwo erĩ, na athiĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ta bamĩrĩ nyingĩ, na akĩhe mĩhang'o, agathiĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ aingĩ, hĩndĩ ĩrĩa angĩhota kũrĩra andũ-inĩ, ĩni. Na unfortunately no igua mũirĩtu kwao nĩ erĩ, nĩ erĩ tu. Koguo Koguo andũ aingĩ nĩ No erĩ. Koguo na marĩ aingĩ nĩ rĩu erĩ. Challenge nĩ rĩrĩ, no mũinũke mũrĩ erĩ. Mũrĩ airĩtu acio erĩ, mũrĩ atatũ. Coke mamu wanyu amatũme. Thiaga na mwanake Amere mũrataguo. atĩrĩrĩ, endeni. Nĩ athiĩ na Rĩu atigwo mũthuri marĩ- mũrata. Koguo ndekwaga gũthiĩ tondũ no ĩkũrehe suspicion. No ũguo twaiga rĩ, ndamenya on communication nĩyo number one. Just telling her with a lot of respect it is not possible. Tondũ tũgũthũkia kĩhiko. Ona mũtumia ũcio ti mwega tondũ wa rĩrĩ, ona ndarĩ na tha. I mean how ndaiguĩra mũirĩtu wake tha. Tha ciake. Ũndarĩ- Competition. Competition nĩ Ah, rĩu akĩrehe rĩu rĩ. hatirĩ Nĩ nditi bwana. mũno. Hau nĩ kũmwĩra amwĩre tu direct. Noguo onakorwo of course no mũhaka create a professional distance. Tondũ rĩu mũtingĩtheka ũrĩa mũrathekaga. Rĩu akamenya atĩ haha hena ka distance ĩtĩkĩrĩte. Ũikare wĩ plastic kĩũndũ. Ĩĩ, kĩũndũ no mũhaka ũkamenya. Na agathiĩ na mũrata bwana Gatonye. Okay. Ĩhĩ gũtuĩka nĩ mũhaka angĩthiĩ nĩ mũndũ nĩ aroraga ũgagĩtuĩka nĩwe watũmwo. Mũthuri ũyũ mũtumia nĩ single. Tũtiũĩ. Ĩno ĩhana mũno ũguo. Reke ngwĩre, Ndakwa ndeciria na ndona. Either single kana married bwana Gatonye, waganu nĩ waganu. Sure. They make a difference. Agĩcarie mũthuri mũkũrũ kũmũkĩra ĩ, magagĩthiaga nake kũ. Tiguo. Ona nĩ athiĩ na athuri ta erĩ. Na na athuri ta erĩ. No angĩkorwo mũhiku ithu twakĩre mũthuri wa nyina ithe wao, ithe wa mũirĩtu akĩmwĩre. Ndũngĩmwĩra it's even worse. Ĩyo rĩu nĩ Nĩ athiĩ na maũndũ athuri maingĩ. erĩ. Ĩ tondũ ũmwe nĩ ekwamba gũtũmwo. Athiĩ na athuri erĩ na magaikaraga thĩ me hamwe. Make sure kuma rĩu ndathiĩ akue wiki. Ĩĩ. Hey, sawa. No challenge, sorry, challenge rĩ, ahota kwanjia gũkatia aya. Gũtuĩke nĩ wamũtwarĩire. Ĩĩ, no no Ĩyo na kaba rĩu na kũu ĩ. Ona kaba rĩu we enda na kũu nĩ ũhoro wake. We nĩ gũ preserve ũra preserve na we nĩ gwĩ protect ũra protect. Ho ti hega atĩ mother-in-law akĩkũrĩra ritho, akuona akĩnyogonda. Ĩ, no. Ho nĩ ũkũigua kaũndũ gaka Kena thoni. Kena thoni rĩu wahota gũkĩrigwo nĩ atĩa na wahota nĩ kana anyway kaba ũkĩmwĩranga mwĩre niĩ ndikwenda maũndũ macio no no ũmwĩre akwĩre wathomire saini ũru angĩkorwo ndakwĩrĩte na ciugo. That is the point. Na nĩ saini ti twaganagĩrwo igoti-inĩ. Saini ti is no gũtirĩ ũndũ ũngiuga atĩ he ũndũ ũnyunagĩra ritho. Kana uge atĩ ũndũrie na maitho moru ũrio mega nĩ marĩkũ. Anyway. Haya, tu nĩ waheo mataro ũrĩa ũgũgĩka no mũno makĩria handũ mũngĩkorwo nĩ mũgũkuruhana inyuĩ erĩ hau wambe weherere tondũ maũndũ no mekĩke. Anyway, thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno twamũkĩrĩte icio tũtanahota gũcokia. Ngai no agatũteithia kiumia tũrorete pastors, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya Asante. nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu. Tũgũkinyia hau mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra na no tuge ũhoro rĩu twambĩtie na Pastor Julius. Ngai amũrathime na karibuni sana Shelter of Love Church kũrĩa Shujaa Mall. Asante sana Pastor Jane. Nguga Ngai amũrathime mũno na makĩria ũguo mũririkane kũhoyanĩra na kũhoera ciana. Na he mũndũ ũkoretwo cambĩki witũ mũno. Pastor Benson Kinyanjui na mũtumia wake Mama Faith wa Matunda no wa kanitha RGC maili 7. Dandora. Asante sana Pastor na mũtumia waku geithĩkai na thengi nĩ ũndũ wa kwenda Kameme Pastors mũtũgeithanĩrie kũrĩa Shelter of Love mũthenya wa Sunday. Sure. Thank you. Thaa ici ũguo nĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 3.